Gĩikaro-inĩ mbere ya kamĩtĩ ya gũthingatithia mawatho ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba, rũhonge rwa kũmũrĩka mĩrutĩre ya wĩra wa borithi IPOA rũingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa kamĩtĩ iria itinĩirio mahuthiro macio ma mbajeti mendekithia-inĩ ma mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025. Implementation of the Kenyan Constitution. Mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA Ann Makoria augĩte kwa mĩhang'o ya gũthuthuria gũkinyĩra mateta ona kũmũrĩka ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ itharare amu mendekithia-inĩ ma bajeti ma mwaka ũyũ wa kĩgĩna IPOA ĩkũrengwo mũigana wa ciringi mirioni 104 gĩkĩarĩ gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa bajeti ya rũhonge rũrũ. That ODPP got more money this year for them to be able to clear the workload that was limiting you or prohibiting you from doing your work. It's not right for IPOA to lose 10%, to contribute 10% to that 1.3. 104 is essentially 10% of that budget. That's starving an entity that takes care of Wanjiku. You need to fight for us. I think so. Ona gũtuĩka kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhithũrĩtie kuoya wĩra wa IPOA cemania na ihĩngĩca ciũria cia makinya marĩa matacũkĩtie gũtigĩrĩra fairo cia thitango nĩ ciakinyĩra wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie. What are the guidelines of the police standing orders on querying demonstrations? We as IPOA have to follow the due process of investigating an injury, especially when it's a rubber bullet. And that is more a very serious forensic process that we have to go through. Chair, I want to say that we meet challenges because this forensic process, the burden still lies with DCI. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC na kamĩtĩ ya ũtungata wa mbunge PSC nocio itarengeirwo mendekithia-inĩ ma bajeti mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Thiriti ya wabici ya mũnene wa borithi Japheth Koome na kamĩtĩ ĩno gwata IPOA no ĩciirĩirwo. IPOA ĩkĩhithũria Koome ndakoretwo agĩtĩĩa mĩto yao ya kũgĩa na cikaro cia ũthuthuria ona kana kũgacĩrithia rũhonge rũrũ mateta marĩa maikĩtio nĩ kamĩtĩ ĩno na rĩu kuoya Koome ang'etherwo kĩwatho. Still lies with DCI, and so we have to depend on DCI to give us answers to some of these forensic questions that we want. The IG not honoring summons and the commission of that is something so serious in this country, because as we look at it, it means that completely disregard the rule of law. Under Section 30 of our Act obligates any officer, including the Inspector General, meaning the entire NPS, as long as you're serving under the command of the Inspector General and the Inspector, or you're a member of the service which includes the Inspector General, must honor their summons. If failure to, we are obligated to enforce the same section through a court process. Kiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.